Igoti-inĩ rĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo ekwĩrwo erĩ a ũnyitani mĩgwate arĩa maranyitĩirwo mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua marũgamĩtio mbaũ-inĩ. Ekwĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ thutha wa gwĩkwĩrwo kũnyita Hafsa Mohammed mĩgwate ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa ũrarĩ mwonjoria mwena wa Isiri kaunti-inĩ ya Nairobi. Nona ekwĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ, wakiri ũmwe nĩ ahanire ta ekũrehe ngarari akĩenda mwĩkwĩrwo ũrĩa arũgamĩrĩire arekererio na bodi. There is no compelling reason to deny her bail. Conditions of the judicial parameters for bail, terms and conditions of bail, and the policy guidelines, none of them apply to her. Nona guo mwena wa thitango ukwendaga uheo thikũ 14 ekwĩrwo aya marĩ rumande makiuga kũrĩ na kũndũ kũingĩ mabatie gũtabania ũthuthuria kũrĩa ekwĩrwo aya maratabanagĩria njama ĩyo ya ũnyitani mĩgwate. They are kept out of society just for temporary days, for temporary period, to enable my client's family reorganize myself. Probably they have to move out the lady victim, or they have to get alternative residence and all that. So for my clients, it will be important that the suspects are held by the state just for a short period, and the state is talking about 14 days. Mwekwĩrwo ũrĩa ũkwendaga kũrekererio na bodi oigĩte nĩ araguraririo na gũitwo hĩndĩ ya gũikio ngono, na ũguo nĩkĩo arenda arekererio cira o ũgĩthiaga na mbere. Continued detention of the individual without a charge being preferred, whether provisional or otherwise, is inevitable due to existing exceptional circumstances. Gũkĩrĩ o mũcirithania Haston Nyaga atuire cira ũyũ ũgathiĩ na mbere mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo kũmenyeke kana ekwĩrwo megũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ kana kũrĩ ũrĩa ũkũrekererio. At around 11 o'clock, should be ready. Ekwĩrwo a njama ĩno nĩ atatũ na ũmwe wao anyitĩtwo hau kabere na agakinyio igoti-inĩ tarĩki 2 mweri ũkĩte. Ekwĩrwo aya metagia famĩlĩ ya Hafsa ciringi milioni 5 nĩguo mamũrekererie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.